Mũnungo mũru nĩguo ũratunga andũ makĩingĩra thibitari-ini ya Igegania Gatundu ya rugongo. Giko gĩa thibitari gikoretwo gigicokaniririo gitegũteo kana gucinwo kwa ihinda iraya. Giko kuginya atimia matigĩtwarĩrwo irio cia kũrĩa. Ngire ima kũu igoka kũnyitĩrĩra matunda. Koguo thina gũkũ twĩna thina mũingĩ biũ gũkũ Igegania. Aruti a wĩra arĩa mahetwo wĩra wa gũtheria gũkũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũruta gĩko na gũkĩbokera rori-inĩ ĩno ya thirikari ya Kiambu. Na ngoretwo ngĩaria hakuhĩ o mũthenya kĩoywo no gĩkaga gũka kuoywo, na nĩ ũgwati mũnene mũno ona kũrĩ andũ aya staff ya maroya gĩko gĩkĩ tondũ no marute mĩrimũ haha. Thibitari ĩno ya Igegania ndĩkoretwo na icinĩro rĩa gĩko. MCA wa gĩcigo gĩkĩ akiuga nĩageretie kũrũmĩrĩra na thirikari ya Kiambu no ũndũ ũyũ ndũrĩ wa rũmbũyũ. Ĩno nĩyo inicinĩrĩte ĩrĩa njerũ ĩkoretwo ĩgĩakwo thutha wa ĩno ĩ haha thutha kũ-break 2014, na hĩndĩ ĩrĩa yakirwo structure ĩno ĩna mwaka ta ũmwe na gĩcoka gĩtiganĩrio. Kũrĩ hĩndĩ gĩko gĩkĩ kĩracinagĩrwo handũ nja, no mateta kuma cukuru na kanitha iria iriganĩtie na thibitarĩ ũyũ magĩtũma gũtige gũcoka gũcinwo. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno nĩ ũregete kwaranĩria na andĩki a mohoro, amwe a Aikari marorota ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũgonderera wĩra-inĩ. Ona ithuĩ twĩrore tondũ wa rĩrĩ ndigwĩciria ona gavana akĩremwo tondũ nĩ tũrauga nĩ aremetwo na nĩ aremetwo rĩ ndarĩ haha thibitarĩ. Koguo no ũrĩa wĩ haha thibitarĩ rĩ onake oe hatua akamenyaga atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩna gĩko, to maũndũ makaumaga kwa media rũcinĩ nĩgetha gũkamenyekaga thibitarĩ Igegania ĩna gĩko. Nĩ ingĩũria thirikari yoe ikinya rĩa naihenya rĩa gũthondekera incinerator nĩgetha thĩna ũtige kuoneka, tondũ haha ũngĩthi wone indo ta ici cina thakame na nĩ ti mũndũ ũcio arutĩtwo kana nĩ arĩ mũrwaru kana ndarĩ mũrwaru. Hamwe na kwaga njĩra njagĩrĩru cia gũte gĩko, kũrĩ na mathĩna mangĩ ta wagi wa ndawa na kũrekererio kwa wodi cia arwaru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.